Maria tukuhaririye inoro hwaine. Maria tukuhaririye inoro hwaine. Andu mugwanja gukwira mutino-ine wa barabara mwena wa Kikope barabara-ine ya Nairobi guthie Naikuru. Thirikari kwanirira wendia wa shares ciayo kambuni-ine ya KPC. Mango alikuwa stable kitambo, alikuwa anauza this illegal drug called changa, and she was stable, alikuwa anatushughulikia till she started drinking, akaingia into alcohol, akakuwa addicted. Now she's not that supportive. Nakanga na sister yangu, at most tunalalanga njaa. Mwaho wa arutwo a grade 10 kugirika kuingira thukuru riri mehariria makwanjia mathomo mari gacumbiri. Ndiye nyashia na ndiye dirashira what is happening hadi hawakwenda shule. I don't know. Uramenya hii kiria magiko. Ndinamenya niki muthigari ucio arokire gatagati-ine ka conversation ida marari nacio na ngeigua na mechanic wa muthondekeire ngari. Na mihango gutharara tauni-ine ya Karati na thutha wa muthigari kuratha na kuraga muonjoria. Si kehada munyuge tha imwe ni matanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ngogo ciothe ciumaga huho muri thayo gukirite kireu turekererie mohoro ma inoro hwaine mutauri witu ari Njoki wa Chege ni jitagwo Michael Jego muthani juga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa ruma twajiririe na ndeto cia kieha kuria andu mugwanja ni makuire na wange 11 magurara oru kurumirira mutino wa barabara itora-ine ria Kikope Gilgil County ya Naikuru mutino uria okuruhanirie Turera na matatu igire. Turera iyo hirerekana ikumite mwena wa Nairobi yerekeire Naikuru iria itaire mwerekera na kugutha matatu igire iria ikumite Naikuru na cio cierekeire mwena wa Nairobi. Mwandiki witu Sam Njuguna ne ukorwa guturehera uhoro ucio na kinyi otugithiaga na mbere na mohoro maitu hwaine wa muthi tukiingira ciegie githomo riri arutwo aige aria maraingira kirathi kia grade 10 mari mathukuru-ine makumi ma ange no kugirika maragirika muno makiria nundu wa kwaga wa gukoro makiingira thukuru kumana na itumi itiganite na ni hamwe na wagi wa besa na wagi wa indo cia mahuthiro. Mwanake omwe kuma gicagi kia Likie tauni-ine ya Nanyuki ari gatagati-ine kao acio mataingirite na arathiururuka matuka-ine kuria akiathie na mbere na gukorwo akihoya muingi mamuhothere acoke kirathi. Reke riu tunyitane na Githui wa Wairimu aria wina uhoro ucio makiria. Elias Mwangi ataririe ati arathomire na thina muingi arahituka na gwitwo thukuru-ine wa Mang'u no ni undu wa wagi wa besha aratarwo acenjie na arona mweke thukuru-ine wa Nanyuki hai no ona kuo ndari na uma ati ni akuingira. Mango alikuwa stable kitambo, alikuwa anauza this illegal drug called changa, and she was stable, alikuwa anatushughulikia till she started drinking, akaingia into alcohol, akakuwa addicted. Now she's not that supportive. Nakanga na sister yangu, at most tunalalanga njaa. Nikifanya exam ya EKJSEA, I was going to school hungry. I suffered a lot, but nikapata 66 points. Andu awendi mwega nio manyitanire nake na kumumiriria makambiriria kumururia tauni-ine ya Nanyuki magietha uteithio. Kitu inaniuma sana nikiwa kama mzazi, lakini niliambia kijana hata kama mama yako ni mlevi bado huyo ndiye mama, na usome utamjengea nyumba mzuri na umtoe liki. Tumechange shule tukampeleka Nanyuki High ambayo bado pia ni challenge kwa yeye kujoin. So tuna hope
Elias anaweza pata usaidizi sababu ni a very bright boy na ako na hamu ya kusoma. So tuko tu town leo na Nyuki, tunajaribu pia kutafuta msaada sababu yake ili aweze kwenda shule. O matuko magitirukaga Elias ahoshetie mwihoko wake kuri mundu wa wendi mwega niguo kiroto giake gia gugatuika engineer gigakinyanira. Mwenye ataona hii I'm telling you, nikiweza pata tu kusoma I can support everyone. Naweza saidia mamangu, naweza saidia wenye wajiwezi, and I really want to study. Kugina kuo aruto akirathi kia grade 10 ni mambiririe mathomo mao o wega mathukuru-ini matiganite, ona thengia ya gukorwo kuri na gicunje kia aruto matari maraingira kirathi kumana na mathina matiganite ta wagi wa mbeca kuri aciari. Thukuru-ini wa gukomo wa Imwana wa Chania Boys gicunje kia 98 kia aruto ni maingirite kirathi na makambiriria mathomo mao ta uria kurabangitwo. Murutani munene wa thukuru uyu James Gitau augite aruto ya grade 10 ni aruto ngurani na aruto a githomo kiria kirathira kia 844, akiuga aruto aya ni marenda kumenya maundu maingi na njira ya kuria ciuria nyingi. Ni maroneka mbehariirie muno guthoma this new curriculum. Ni ciana cina ugi wa kuria muno, ni iroria ciuria gukira icio ingi. They are very inquisitive, so they are very ready. They are actually very ready. Riu ithuĩ tũrĩ arutani na andũ arĩa maramanyinĩji cukuru nigetha iroto iria cina ciana icio tondũ nĩ nyingĩ nĩ ũramona ũrĩa mahana, tuone tutinoraga iroto icio ciao. Mimi nilichagua STEM ambayo tumefundishwa iko na subject kadhaa kama physics, chemistry, power and mechanics kadhalika. Kama mimi nachagua advanced math, physics na computer science ambayo itanisaidia kuwa automotive engineer. Nimefurahia sana kuitwa Chania Boys na nimefurahia sana, na shule ni mzuri sana na masomo ni mzuri sana huku, na grade 10 ni mzuri, hizi masomo ni mzuri, na mimi na kari yangu ni software engineering, mimi ni wa STEM. Hado-ini ha Inooro TV jitagwo Githui wa Wairimo. Mihango ya ukui na biashara ya tida ithararite taunini ya Karatina, ahuri a biashara taunini yo mayuritwo ni matoko ya makihahinga barabara nene ya kuma Nyeri kwerekera Nairobi. Utetia njuragano ya muhuri biashara umwe ugwitwo George Gathu uria urarathirwo na kuragwo ni abithaa wa borithi utuko wa ira. Bisa cia CCTV iria ceceni ya Inooro TV ya mukirite ironania ngucanio ya ndagika nini gatagati ka George na abithaa cio uria urikitie gukuranwo ta Peter wa Miti Mwangi ndagika nini mbere ya kumuratha maita meri na kumuraga hau na toria mwandiki witu Kamau wa Mwangi riu aratariria ruhonge rwa kuramata murutire wa wira wa maabithaa a borithi ruhonge rwitwo IPOA ni rwambiriirie uthuthuria wa ngero iyo thutha wa abithaa ucio gukorwo agikio ngono na gutunyo mucinga wake. Niguo gutindite tauni-ini ya Karatina Jumatatu, ahuri biashara tauni ino makimeneria njuragano ya muhuri biashara George Gathu utuko wa ira, ngero iria ikiritwo mukonde gukorwo iratabanirwo ni abithaa wa borithi kuma ceceni-ini ya Karatina. Muhuri biashara uyu akirathirwo ceceni-ini ino ya wendia wa maguta thutha wa ngucanio ya ihinda inini kuringana na mbica ici cia CCTV. Gathu na abithaa uyu uria urikitie gukuranwo ta Peter wa Miti makioneka kugucanirio undu uria utari urakuranwo. Kihoto nikio turenda kundu guku tondu gutire muoyo wa mundu iganite mahitia ni tondu riri ungikorwo na hakiri na mahitia kana hatiri mahitia ithu ni kihoto turenda gwika atia na muthigari ndoirwo ikinya tutirona uria gurathi na mbere tukireirwo oguo gutire mundu uri uroka gatagate kuma hwae na ithano nginya thaa ici gutire mundu uri uroka hakuhe na ithuo gutwira gitumbi giko giki riu gigitindika family ya mutigaire kumatha kihoto hari kiria maragweta gukorwo ari kuthirwo kwa hinya mukiruku ni abithaa ucio hatari gitumi keiganu. Ndaigua hinyerekete muno. I don't know where to start. I have 2 kids. Spata heli angemshuti mguu tuwetu na kesa akiwa alive. Nie wedi wakwa ni ati kihotoke mwanake ucio gikinyiro ndu mwanake ucio arari kio muno, arari muri wa biashara guku Karatina
ona no ora surprise ido macukuru na ne mwanake urerutanĩirie muno. Kũringana na kamanda wa borithi gĩtarũ kĩa gatagatĩ Jasper Ombati, gũtirĩ kũrakũranwo kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie abithaa ũcio kũrathũkia mũcinga wake maita mana. Rithathi igĩrĩ ikĩringa mũhũri biacara ũcio wa mĩaka 40 mũtwe na gĩthũri na kũmũraga hau hau. The officer was disarmed and the firearm is now an expert in this investigation. And it has been taken to, it will be taken to to Nairobi for ballistic examination. Rũhonge rwa kũramata mũrutĩre wa wĩra wa maabitha borithi rwa IPOA nĩ rwanĩrĩire kwambĩrĩrio kwa ũthuthuria wa njũragano ĩyo nĩguo gũtigĩra bamĩrĩ ya Gathũ nĩ yakinyĩrio kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ orĩtie mũingĩ ndũgathikĩrĩrie arĩa maragwetania mũbango wa gũkũria andũ ethĩ na wonjoria wa nyota na ũteti wa mwaka ũkĩte wa 2027, akiuga we kĩrĩa areka nĩ kwenja mũthingi wa rũciaro rwa rũciũ nĩguo mahote gũkorwo magĩthũkũmĩra kũhĩtũkĩra biacara ciao ene. Arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhe andũ ethĩ 10,000 kuma Kiambu, Nairobi na Kajiado ciringi 25,000 cia tabarĩra ĩno o mũndũ. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti makĩria. Andũ ethĩ 10,337 nĩ mamũkĩrĩte ciringi 25,000 o mũndũ cia gwĩkũria kĩwonjoria. President William Ruto akiuga ndareka ũũ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ rũciaro rwa rũciũ arathondekera mũtũrĩre. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. Nĩ athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria tikage mũndũ ũkũrehe ũteti mũtaratara-inĩ ũyũ, akiuga gũtirĩ ũramba kũrio nĩ wa mwahũrĩkũ wa ũteti aheo mbeca iraheanwo kũrĩ andũ othe hatari gũthutũkania. Kwa ile maswali ilikuweko hapo, muliambiwa what is your political party? Muliambiwa kama wewe ni wa no term? Muliulizwa kama wewe ni wa one term? Uliulizwa kama wewe ni wa two term? Uliulizwa kama wewe ni wa long term? Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, kuna siku tutapangana mambo ya siasa, na hiyo iko na siku yake, itatangazwa na IEBC. Nĩ ahete mũkana mũrũrũ arĩa mekũnyitĩkana magĩtia andũ arĩa mareyandĩkithia mbeca, akiuga kwamũkĩra mbeca ici we mũndũ mwĩthĩ ndũrabatara kũmenya mũndũ wĩ thirikari-inĩ. Tulisema hatutaki ufisadi na hatutaki kujuana. Sio lazima umjue chief ama MCA ama mbunge ndio uwe kwa hii program. Nĩ orĩtie andũ ethĩ matigathikĩrĩrie arĩa marahunjia mũhuhu atĩ mbeca ici nĩ nini, akiuga kwĩ mĩtũrĩre yao ĩgũcenjia kaimana. Ati kuna majamaa wanasema ati 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, poleni, hamuelewi, kwa sababu pengine nyinyi hamjakaa mahali hawa watu wamekaa. Kuna watu wakipata 20,000 watabadilisha hii dunia. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 29 years and below. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Ũndũire wa gũkararia arĩa akũrũ bamĩrĩ-inĩ ya Odinga o rĩngĩ nĩ ũcokete thutha wa mwarĩ wa Raila Odinga, Winnie Odinga, na mũrũ wa nyina Raila Junior kũhũthĩra ciugo nditũ mũno gũkararia ũrĩa mangĩta baba mũkũrũ Oburu Odinga. Raila Odinga akararirie ithe Jaramogi Oginga Odinga mwaka-inĩ wa 1992 ngucanio-inĩ cia ũtongoria wa kĩama gĩa Ford, ũndũ ũrĩa Raila etĩkagĩra
ati ni waturire ithe na njira nene muno. Waweru wa Nyambura eno horo cio makiria. Mĩario ya Winnie Odinga agĩũkĩrĩra amemba amwe a kĩama kĩa ODM arĩa maranyita mbaru thirikari ya President William Ruto magĩtongorio nĩ Oburu Odinga makĩhũthĩra rĩtwa rĩa baba wao mũtigaire Raila Odinga ti mũgeni makĩria famĩlĩ-inĩ ĩno gwakinya nĩ andũ ethĩ kwaga gwathĩkĩra matua ma ũteti marĩ akũrũ. Hakuna siku baba aliwahi let anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye chama? Vile baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based government. Tumekuja hapa kutangaza ya kwamba tutakuwa hapo mpaka 2027. Wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini ati. Hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema mbele ya watu wake. Tusikubali kwa watu wakukuza wengine. Uregani uria Winnie Odinga na Raila Junior mambĩkĩire mama wao Oburu Odinga ni ũndũ ũraririkania andũ aingĩ moimĩrĩra ma mbĩtĩka ya mwaka wa 1992 gatagatĩ ka Raila Odinga na ithe Jaramogi Oginga Odinga. Jaramogi, munini wa president wa mbere wa bũrũri wa Kenya, arĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Tholuo. Mũriũ wake arĩ mũteti weyũkagĩrĩria na marĩ hamwe magĩthondeka mũrurumo wa mwaka wa 1991 wa kũrutũrũra President Daniel Moi kũhĩtũkĩra kĩama gĩa Forum for Restoration of Democracy kana FORD thutha wa bũrũri kũhĩmbĩria ũteti wa ciama nyingĩ. No ngwatanĩro ĩno yathingithirio nĩ mbara cia ũtongoria. FORD yahokanire na mĩahũ ĩrĩ, mwahu ũmwe ũgĩtongorio nĩ Jaramogi ũgĩtwo FORD Kenya, naguo wa kerĩ ũgĩtongorio nĩ Kenneth Matiba ũgĩtwo FORD Asili. Raila aingĩrire mwahu-inĩ wa Matiba. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 1992 mũng'ethanĩro wacokire kwahũkana maita matatũ na Moi akĩhotana na ũhũthũ agĩtoria Mwai wa Kibaki, Kenneth Matiba na Jaramogi Oginga Odinga. Ibuku-inĩ rĩake rĩa Flame of Freedom, Raila etĩkĩrire atĩ kwahũkana na kumũkanwo na baba wao nĩ ũndũ warakaririe Jaramogi na njĩra nene na wamũturire kwa ihinda iraya. Mĩaka 34 thutha ũcio, famĩlĩ ĩno ĩcokete kĩwagagu-inĩ o gĩkĩ kĩa mĩrũgamo ngũrani ya ũteti ĩtarahithĩka kĩng'ang'a-inĩ. Hauwezi copy paste baba. Huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo. Winnie akisema ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwengine kusaidia kuendelesha hii broad based government. Ninamwambia hiyo mtoto yangu tutaongea na yeye kinyumbani. Mĩrũgamo ĩno ngũrani ĩthiĩte na mbere na kwahũrania kĩama kĩa ODM ona makĩria kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ baba wa Winnie Odinga mũtigaire Raila Odinga. Kahinda-inĩ gaka Oburu Odinga ũrĩa wamũrĩtwo ta mũtongoria wa kĩama kĩa ODM aranyita mbaru President William Ruto na aratindĩka ndamacio ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩgũkorwo na ngirimiti na UDA mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. No Winnie anyitĩrĩre atĩ ũũ tiguo matua ma kĩama gĩkĩ matuagwo. Arenda kĩgomano kĩa arũgamĩrĩri a kĩama gĩtwo nĩguo amemba matue atongoria akĩo erũ na mwerekera ũrĩa mekũiyũkia woteti. He arĩa maranyita mbaru Oburu Odinga na he arĩa maraiguithania na mũrũgamo wa Winnie Odinga. I want to end by appealing to those Baba left in the leadership of the party to reflect deeply and sincerely on his dreams for the party and for our country. Let us approach the problems of the party by always asking ourselves,
what would Baba do under these circumstances? I guess your guess is as good as mine. I'm sure Baba would tell us, let us sit down and talk. Kiama kia ODM kianerisha makombe maingĩ na maritũ ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo kĩarĩ na ndereba waheanaga mwerekera ũtatetagio nĩ aingĩ. Kahinda-inĩ gaka kĩroretwo igũrũ kĩonekane ũrĩa gĩkwĩrisha makombe maya merũ marĩa matonyete nginya famĩlĩ-inĩ ya Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tugethina mbere ateteri aihoto rungu rwa iburi rya Pan Africa ni mokireire ngwataniro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AU na ĩrĩa ya mabũrũri ma Africa ya irathĩro EAC ni ũndũ wa gũkorwo makireire na gwĩtĩkanĩria na wagarari wa ihoto ũrĩa ũrathiĩ na mbere gĩthurano-inĩ kĩa bũrũri wa Uganda magĩthingĩrĩria AU gũthigana democracy gĩtarũ-inĩ kĩa Africa maroria mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ kũnyitanĩra gwĩkĩrĩra maabitha a thirikari ya Uganda mĩkana ya thabarĩ na oho manyite ũtonga wao. Wangui wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa kwanĩrĩrwo gwa President Yoweri Kaguta Museveni ta mũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene bũrũri-inĩ wa Uganda, ateteri a ihoto cia ũmũndũ rungu rwa ibũrũri rĩa Africa Coalition nĩmeyumĩrĩtie kũmenereria kĩrĩa marauga nĩ mĩbango ĩrarĩirwo ya kũiya wathani na gĩthũri na wagarari wa ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ ũyũ. The light of democracy in Uganda has been forcibly dimmed. What occurred 4 days ago was not an election. It was a premeditated power grab and a military coup against the sovereignty of the Ugandan people. Makimenereria ikinya rĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa AU gũkenera ũhotani wa Museveni maugĩte gũkirĩra woru ũrĩa ũratwarithirio gĩthurano-inĩ gĩkĩ nĩ ta gũthigana wĩyathi wa gwĩthurĩra wa gĩtarũ kĩa Africa. And we are calling out the African Union and the East African community. To the African Union Commission, your January 17th statement congratulating Yoweri Museveni is not just premature. It is a profound betrayal of the African Charter on democracy, elections and governance. Gũkĩrĩ ũguo mahinyĩrĩirie thĩ yothe yugĩrĩrie na kũmenereria maũndũ marĩa maronekire Uganda gũkũ makĩũria mabũrũri kũnyitana kuoya makinya kũrĩ arĩa othe metanĩtio na thirikari ya President Museveni. To the international community, solidarity without sanctions is merely complicity. We demand the immediate imposition of global travel bans and asset freezes against the architects of this electoral fraud and the heads of the security agencies overseeing this state-sponsored repression, including all the members of the Museveni family cabal. Nimeranĩire gũthiĩ na mbere kũrũgama na mũingĩ wa bũrũri wa Uganda gũkũ makĩmoria matigakue ngoro kũgiginyanĩra wĩyathi na gĩtĩo kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Sikihada thaa 1:21 ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Muraiko waku murekia Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa yakanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigu na igu ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gicunje ga 10 na ureira story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa kamundu karagia utatoka nie ndukanahitukwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo methege bao nĩgoda na muonia wendo uri kwataye kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thĩinĩ wa Inooro TV. Would you like to work in Dubai or Saudi,
M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. ino modern ino ne ukwe kuma kilo 15 cia ukimpiwa no uyu wakwega ukinyagia kindu kilo 5 patient toka ne tukoragwo na microstim. Yes, ugo within a second ukarathana ukaruta ugashoka observe diameter ya reaction yeah. Ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ reke tucoke ciĩgiĩ gĩthomo kuria rĩrĩ arutwo mathiĩte na mbere na gukorwo makĩgirĩka kĩmeciria kumana na mũrigo wa aciari ao kana aciari ao ukorwo magĩthĩngĩcĩra mabataro ma thukuru. Tawa wa mũrutwo ũmwe wa ũrĩa watuire matua ma kuma mũciĩ na gwetha gathũnũ hakuhĩ na thukuru nĩ wongereirwo ũtheri thutha wa gutua gutura kana gukorwo kigiriko giake gigithira na gutua matua ma kuma kwao na akiurira magerio ma kuingiranira na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Githomo kia Charles Waweru ni kiongereire wathi ni kambuni ya utambia wa mayo wa Murang'a iria gwitwo Muasco iria iyukitie mwanake uyu na njira ya kumurihira mathomo mubango-ini wao wa kuhatura arutwo aria ahatiririku matura-ini. Murutwo uyu atariirie gukorwo akigirika ari o wika kuona ndegiritanĩtie na aciari ake aria mari gatagati-ini kamwe kana gaturo-ini kamwe na makirima aciari aria angi aria marathi na mbere na kugirika ni kwaga bithi. They took me, then they decided to help me to actualize life, then to try to be a better person in life and to do what I can. We also support poor students, students who would have never gone to school. Currently, we have students that we are supporting who are in the universities and who are in high schools. How do we pick them? We work with local leadership and Nyumba Kumi and the religious groups for us to get the most needed.
Tugithina mbere thirikari ni heaniriire wendia wa gicunje kia 55 kia share yacio ya kambuni ya utambia wa maguta ya Kenya Pipeline kuria itanyite gukorwo igithukuma ciringi bilioni 106.3. Minista wa kigina John Bandi augite ikinya riri ni ria kugacirithia wonjoria wa share bururi-ini na oho ria guteithiriria thirikari gukorwo igithundura njira ingi cia gwetha mbeca cia ukuria itekuhumia a Kenya na magoti ona kana gwetha ngombo. Akiuga mbeca iria isi gukorwo igithukumwo na wendio uyu ciguthie kigina-ini kia ukuria kia Infrastructure Fund. Wangari Maria wa Muigana niwe wina riboti iyo. Akiaria hindi ya kirugurio kia rianirira ria mbere ria gwitanira share cia kambuni ya utambia wa maguta ya Kenya Pipeline, minista wa kigina John Mbadi ni athiete na mbere na kugathiriria ikinya ria thirikari ria kuhugukagira kiria iri na kiothegi na njira ya kwendia share cia kambuni-ini citiganite ari mieri minini tu thutha wa thirikari kwanirira wendia wa share cia kambuni-ini ya Safaricom. That the traditional methods of financing our budget, taxation and debts, there is no longer any space allowed by the people of Kenya. You cannot continue increasing tax rates for Kenyans. They have said no. Thirikari igukorwo ikiendia gicunje kia 65 hari igana gia share cia kambuni-ini ya KPC itanya ari guthukuma ciringi bilioni 106.3 iria CS Badi augite ciguthie tabarira-ini cia miako rungu rwa mubango wa Infrastructure Fund. We must create this National Infrastructure Fund to be able to avail enough resources to do this public infrastructure projects. And this is the money that we are not going to spend in normal, ordinary budgetary support. Itacokia riri ni riamukiritwo na moko meri ni maabitha thuguri-ini ya wendia wa share Nairobi Security Exchange NSE makiuga ni rikugacirithia thuguri ya wendia wa share bururi-ini. Shares icio iragurwo na ciringi 9 na minimum namba ya shares iria mundu angigura no share 100 no wongerere ungienda. Koguo wena ciringi 900 ni gukorwo ukihota kugura IPO yo. Hari gicunje gia share ici cianirirwo kwendio, gicunje gia 15 gikwenderio kambuni ingi iria ciri thuguri-ini ya maguta, na kio gicunje gia 5 kienderio aruti wira kambuni-ini ino, na cio kambuni cia guku bururi-ini ikienderio gicunje kia 20 ona cia nja wa bururi gwata iria iri gitaru-ini kia Afrika ya irathiro, na guo muingi wa bururi ukienderio gicunje kia 20. Koguo uria turenda kwira andu aria me interested na kugura shares ici share no hatire handu mundu araihoria karatathi to ni digital 100% no githie ngenda-ini cia kiriu ni ukuhota gukorwo ugithie kwi brokers nitumaigiriire rurerenda-ini no uthie gwi bengi yaku kana andu aria othe makoretwo magitwo ta agents nigetha uhote ku apply shares icio. Thoko ya share ici ihinguritwo kwanjia tariki 19 mweri-ini uyu na ikahingwo tariki 19 mweri-ini wa iri. Akenya makiurio mahurie mweke uyu kugura share ici ihinda riri ritanainikirira. Ikinya riri ni ria kuhotithia wothe ungienda kuonjorithia na share cia kambuni ino eke uguo riri mweke uyu urikitie kuhingurwo. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Gatho nyingi muno Wangari. Reke riu tuthie kuria Uganda kuria muteti Moses Ali wa Uganda ni athuritwo ringi ta mubunge ari na ukuru wa miaka 87. Athuritwo githurano-ini kiria gitirihetwo ki Uganda na egutungata kwa ihinda ria miaka 5 uguo akirikia itena riake agakorwo ari na ukuru wa miaka 92. Mbere ya githurano andu amwe ni marakoretwo makiuga akorwo akigirio kurugama kumana na miaka na kuhotoma kwa ugima wake wa mwiri, no augite we ndarikitie wira. Muriuki wa Mucoki niwe uratariria. Tariki 15 mweri wa Januari nirio muingi wa Uganda wathireire feini guthura president na muthenya oro ucio nirio abunge mathuragwo. Umwe wa athuri aria mathuritwo ta mubunge ni Moses Ali, muthuri uri na ukuru wa miaka 87. Athomeire watho uguo ni wakiri, ani athomeire githomo kia mbiraru mabũrũri-inĩ ma Ngeretha na Israel na ingĩrire ũteti-inĩ miaka ya 70
thutha wake kugwetanio na giko gĩa kũhagũra President Milton Obote kũrĩ mwaka wa 1971 na Idi Amin agĩcoka kuoya ũtongoria wa Uganda ta president. Rungu rwa thirikari ya Idi Amin nĩ amorirwo ta minister wa kĩgĩna. Arĩ minister wa kĩgĩna nĩrĩo mahĩtanĩrie na Idi Amin akĩgwetanio na ungumania na ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia kanjũ ya Aithĩramu Uganda. Idi Amin nĩ acokire kũhũrũra ngoga ciake cia mbirarũ na Moses Ali agĩcoka kũũrĩra bũrũri-inĩ wa Sudan. Arĩ kũu Sudan nĩ acokanĩrĩirie gĩkundi kĩa mbũtũ iria arũaga nacio bũrũri-inĩ wa Uganda akĩng'ethanĩra na Milton Obote ũrĩa wacokete gĩturwa-inĩ gĩa president. Thutha wa Yoweri Kaguta Museveni kuoya ũtongoria wa bũrũri ũcio, mbũtũ cia Moses Ali ciaingĩririo mbirarũ-inĩ cia bũrũri nake agĩtuo mũtongoria wa mbirarũ. Acokire gũtuĩka mũnini wa prime minister na thutha ũcio agĩthurwo ta mũmbunge. Arathurirwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Adjumani West na egũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Ũguo nĩ kuga kĩrĩkia itĩna rĩake rĩa mĩaka 5 agakorwo na ũkũrũ wa mĩaka 92. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Aciari arĩa mathomithagĩria arutwo ao thukuru-inĩ wa Kamandora Limuru nĩ maumĩrĩte gũtetia kũgaywo kwa mũgũnda wa thukuru ũrĩa ũbatie gũkorwo ũkĩgaĩrwo thukuru wa gũthomithia kothi cia moko nĩguo arutwo makĩrwo nyũmba cia gũkomwo. Aciari aya maumĩrĩte kũregana na rĩendekithia rĩa gũkorwo ũkĩongererwo thukuru wa kothi cia moko eka 4 cia mũgũnda harĩ iria 2 wakĩtwo, makiuga wona wa mũgũnda ũyũ waiyũkio arutwo matigũkorwo na kĩharo kĩao gĩa gũthakĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aciari aya marokire guthararia mihango ya mathomo cukuru-inĩ ũrĩa ciana ciao ithomagĩra makinegena nĩ ũrĩa mũgũnda wa cukuru ũyũ wa Kamandora ũbatie kũgayanio. Kĩoyetwo nĩ cukuru ũyũ wa prefect marendwo atĩ kĩharo kĩao no nginya gĩkorwo gĩkĩnene na gĩkorwo gĩkĩa ĩka 5. Tuoka nĩ tũronirio harĩa hothe mekĩrĩte bacon ĩmwe ĩthurumĩte kĩrathi he kĩrathi gĩgũthario ciana 500 rĩ tũrarigwo ciana 500 irĩ thakagira ku. Mararegana na rĩendekithia rĩa rĩho na kũiguithanio nĩ bodi ĩrĩa yarĩho ya cukuru ũyũ arĩa mendekithĩtie mũgũnda ũyũ ũgaĩrwo cukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa Limuru Technical. Rĩu makienda itua rĩrĩ rĩgarũrwo. The 5 acres mahali sinafika tukawaonyesha. Ni kweli mpaka hapo. Na kama hatukuwa tunataka mjue hatungewaita. Na ndio maana tuliwaita ili mjue anytime shule yenu imegawa mpaka wa serikali itafutie vocational pesa hiyo shamba yenye wamepewa tuwaruhusu na hiyo eka 2 hii ingine watuachie hiyo 5 wasirudie ingine yenye wamepewa 2 eka 2 wamepewa 2 waridhike nayo hiyo ingine 3 hakuna. Hiyo ni yetu, ni ya watoto wetu na hatutaruhusu. Commissioner munini wa Limuru Harrison Matevwa augĩte nĩ ekũgomithania bodi cia macukuru maya merĩ hamwe na mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ nĩguo matuithanie ngarari ici. Tutapanga mkutano tukae chini na wazazi kwa sababu hapa hao wote si wazazi. Wazazi ya shule. Tukae chini na wazazi ya shule, kamati ya shule na kamati ya polytechnic. Alafu tuongee na tupate suluhisho. Cukuru ũyũ wa mũthingi wa Kamandora ũrĩ na mũgũnda wa mũigana wa eka 9 kũrĩa cukuru wa kothi cia moko watũrĩirwo eka 5 na rĩu thirikari nene kũgerera kũrĩ ministry ya waki wa manyũmba ĩtanyĩte gwaka nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo arĩa marathomera kothi cukuru-inĩ ũyũ ĩcoke ĩhe ũthiũ mwerũ cukuru ũyũ wa mũthingi na gwakĩrwo irathi cia ngoroba nĩguo matigarĩrwo kĩharo gĩa gũthakĩra ũndũ ũrĩa aciari matarĩ marataũkĩrwo. Tũtirĩ tũramenya kana nĩ megwaka kĩrathi kĩngĩ kana nĩ kĩrathi gĩgũthario ciana citũ nginya ciage gwa gũthomera. Wa mũthia nĩ atĩ
cukuru uyu ni twitikitie o wa TVET wena opportunity ya kwarama ona makiria mogu ihana na ni tuwe guku kwina migunda thirikari ingigura handu-ini ha Inoro TV kuma Kamandura Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tuigire riu ndeto iki hakuria andu mugwanja ni makuire nao angi 11 magurara uru kurumirira mutino wa barabara itura-ini ria Kikope Gilgil county-ini ya Naikuru. Mutino uria ukuruhanirie Turera na matatu igiri. Turera yo irerikana ikumite mwena wa Nairobi yerekeire Naikuru itaire mwerekera na kugutha matatu igiri iria nacio ikumite Naikuru cierekeire mwena wa Nairobi. Mwandiki Sam Njuguna ari no horosio makiria. Thaa kenda cia miaraho muthe wa Jumatatu Turera imwe ikumite mwena wa Nairobi yerekeire Naikuru itura-ini ria Kikope niho iteire mwerekera na kugutha matatu igiri cia athii 14. Ndumiriri ya maabitha a borithi ikiuga andu 7 nio makuire 11 makigurara uru. Aria magurarire magitangikirwo thibitari-ini ngurani kaunti-ini ya Naikuru. Aria meoneire mutino ucio makiuga Turera yo yambiriirie gutebeba mbere ya gute mwerekera na gucungiriria mutino ucio. Guikarite hari oguo tona rori ino igikuruka ni ta ndereba akomire acunga ri amba gutha matatu iria ya mbere acoka gutha ino ingi ya kiria ya 3NT na neoraga andu. Mwanzo aligonga gari yenye iko pale mbele matatu, ikatoa abiria mmoja ndani mwenye alikuwa upande wa dirisha nyuma, ikamtoa nje. Ndio ikakuja sasa ingeingiana Edon na huyu wa matatu. So huyo dereva wa matatu amejaribu kuondoka kabisa hadi kando huko, lakini bado huyu jamaa alimfuata. Ndio unaona wamepatana hadi akamlalia, ndio unaona hiyo maafa imetokea hivyo. Ile Turera imesha break. Dereva alimejaribu kucontrol hiyo gari Nissan, lori imemchukua mpaka mahali alikuwa. Imemsukuma ikaralia hiyo Nissan na watu kadhaa wakapoteza maisha. Naye lori mwenye lori ikaenda kama inapanda mlima. Ikagonga gari nyingine Nissan ilikuwa kando kando. Ikaigonga ikachukua sote zilikuwa kando kando ikasigonga wale watu wakapoteza maisha. Ni mutino uhanikite riri wararamia wa barabara ino ukoretwo wiranirwo na njira nene ahuthiria yo hamwe na muingi mwena uyu makienda tabarira yo gukinyanirio na ihenya. Ino ni accident yake rinyonete mwaka uyu na ndi mundu murakari muno tondu Turera ici gwatwikire ndereba rithiage ika mundu ucio ni munogu arauma Mombasa agathie boda mwena uyu ungi agakorwo ndari na mundu ungi muteithia ndereba ni anogu muno. Miri aria makuira itwarirwo nyumba-ini ya kuiga ya thibitari wa St Mary's Girigiri oro hamwe na thibitari-ini cia mucii wa Naikuru. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kikope Girigiri kaunti ya Naikuru ni njitagwo Sam Njuguna. Tuikirie soke kaida gatari kunene.